Arũmĩrĩri ma kanitha wa Love of Jesus mwena wa Kĩbingo Inoĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga matigĩtwo na kĩmako thutha wa kũiywo macini ya gũtukania mĩgambo ya mũigana wa ciringi 40,000 na kwĩtharwo nayo. O mĩeri 2 mĩthiru nĩ tũiyĩtwo token o gũkũ kanitha ũyũ, rĩu nĩ marokire rĩngĩ maroya mixer. Kĩci icio nĩ tũracigua nginya kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa Inoĩ ward ĩno itũ. Nĩ tũrakĩrigwo nĩkĩ ũici ũyũ ũrekĩka tũna administrator meitũ, tondũ rĩu ta kanitha ta ũyũ ũriganĩtio na obici ya civil assistant chief witũ aroaba neighbor itũ. Na rĩrĩa athire kũrora akĩrora agĩkora tũtĩna mixer, na akora tũtĩna mixer, ũboro ũcio nĩ watũ, yani watũgegirie mũno, na nĩrĩo twambirie, yani tũkĩthiĩ tũgĩteng'era borithi na tũkĩriboti, na borithi ĩgĩtwĩra nĩ igwĩka ũrĩa nĩ ikũthuthuria, na nginya ũmũthĩ ũyũ tũtĩ tũrona kĩthurio gitũ na tũtĩ tũrateithĩka. Mũtungatĩri wa kanitha ĩno James Mugendi agĩtarĩria augĩte thutha wa gwĩkinya igongona-inĩ rĩa maboya na makanyitithania macini nĩrĩo marakorire kũrĩ na ũici ũtabanĩtio na macini ikaiyo. Tũroria thirikari ĩtũteithĩrĩrie kũnyita arĩa mangĩkorwo mekĩte gĩko gĩkĩ, tondũ ti gĩko kĩega kuiya indo cia kanitha, nĩ gĩko kĩna magigi, nĩ gĩko gĩte kĩega, tondũ nĩ nginya gũcokia kanitha na thutha. So mũndũ ũcio o harĩa arĩ nĩ tũramũria na gĩtĩo na nĩ tũramũboera Ngai atuĩke wa kũmũcenjia, atuĩke wa kũgarũrũka, na Ngai nĩ amũteithie o harĩa arĩ, nĩ tondũ kuiya indo cia kanitha no eretere kĩrumi, na angĩbota atũcokerie tũngĩkorwo na thayũ mũno na tũtingĩmũtĩkĩra any action. Ũici ũyũ ũrĩa ũtabanĩirio mwena wa na thutha wa kanitha, atongoria morĩtie bonge cia ũgitĩri gwĩka ũthuthuria nĩguo kũmenya arĩa maratabanirie ciĩko ici, kuona ceceni ya borithi ĩrĩ o makinya manini kuma kanitha-inĩ ũyũ, na nĩ ciĩko ikoretwo ikĩongerereka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.